Makanitha kuuma kaunti-itiganite ni matabanĩtie igongona rĩa mahoya kiharo-ini kia Wang'uru Muthenya kaunti-ini ya Kirinyaga nduku imwe tu thutha wa thirikari kwanirira ati ikuu na muno gatagati ka mbeũ njĩthĩ niikoretwo ciongererekete na njira nene gicigo-ini gia gatagati ka bururi. Magitongorio ni Pastor Stanley Kiama maugite ni macakaĩte ũrĩa mbeũ njĩthĩ ingĩ meingĩrĩtie biacara-ini ya wendia na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Hata wabunge wetu na serikali yetu yote wote ni watu wa kanisa, na kwa hivyo sisi kama viongozi wa kanisa tunafaa kuwaongoza na kuwapa mwelekeo ili wakaweza kufuata lengo na mwelekeo ambao Yesu Kristo ametupa. Gikundi giki gikiuga no mamakite ni mawaganu maria makoretwo magitabanio gicigo-ini giki gia gatagati ka bururi. And the 100 goes without having a suicide case, a murder case, and all that kind of a thing. We are here to pull down all those altars. Hata kama mtoto amesoma kama university, hata hataki kazi, hataki nini, kwa sababu ile dawa amekunywa imemharibu kwa mwili yake. Thirikari kugerera minister wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki andũ 5 ni makoragwo magĩkua o muthenya na hari mweri na beno igikinya andũ 27. Ũrũmwe wa makanitha makiuga ni maranyita thirikari mbaru hari kuhũrana na kuhukia ũhũthĩri na biacara ya dawa cia kulevya. Ngiribotera Kameme TV mohoro matũra-inĩ ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.